ndakugeithia muno mwironeri wa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu ni jitagwo Rafael wa Kristo aka Kamauwahana muthenya wa umuthi tuoka nigetha tuthie na mbere na tabarira ya thuguri ya nyumba na migunda ngagucokeria ngatho cia mwanya ni tondu agucagura ceceni ino ituikirio ceceni yaku irire kumenyeragia maundu matiganite megi uri ungihota gugithugura kana kuonjorithia na uri ungihota kugia na kindu gwaku ririkana tugaga ati utangigia na kindu giaku wareti yaku no gukoragwo hingo ciothe inamite no ndu uria wa bata muno ni gutigirira ati ni wakinyitana na njamba iria ingihota gukuonjorithia na gugutethia wigwatire kindu giaku ndikire wika twina Mr. Donga na Mr. Jenga kuma kwa Mawega Company Limited na Mawega Company Limited tukoretwo twinao magituhe mataro mori ithui tungihota kwigira na ngundu na twigire na ngundu itakagia na mbara thutha-ini ngagucokeria ngatho cia mwanya mwiru wa mitambo-ini ni tondu Mr. Donga na Mr. Jenga meguko nigetha mathie na mbere na gututara Mr. Donga karibu sana thank you muno Mr. Rafael yes o hamwe na mwiroreri witu ni undu wa gutuhe ningi kahinda kangi ga kuhota guka tukihote guteithiriria andu aitu o hamwe na uria migunda igithiaga na mbere uria kiguragwo undu matangigikora me moko-ini moru ma andu uria magitagwo karia nime kiguo ni turakigua ni wega na ngai witu nake tondu ni wega tuhotithie tukahotaga guka guka ingiri no tukuhota guthie na mbere tugiteithagia andu asante sana Mr. Rafael asante sana bwana Jega Karibu bwana Rafa ni wega na mwiroreri mbere ni gucokeria ngatho gucokeria ngatho we mwenyewe na Gikuyu TV kijumura ni undu wa gutucagura tugoka tukahingura andu maitho na nigetha mbea ciao iria makombete roni iria monete na hinya muingi itigakurire moko-ini makaria nime bwana Jego twiraga atiriri twina mwiroreri ati mbeca tuhotaga gucokaniria kwa ihinda inini kwa ihinda inene muno no kuihuthira tuihuthagira na ihenya muno Nema hau bwana Rafael na mwiroreri tondu ni ndirangimwira kaingi wahota guthukoma wahota gukomba roni wakomba roni ruru uri ukurira na mieri 36 miaka 3 ucoke wike haraka riri ukuhuthira mbeca icio na ungiatumira thiku ithatu tu gucihuthira na njira iria yagiriire ucoke ucihuthire utunywa ni karia nime wiyo turi urihaga na tondu waturi urihaga nduri kiri urarihia mbeca ciathire moko-ini mau ciathire moko-ini mau ni tondu wakwa kwigwatira kindu kiria gikiagithira na mwiroreri ririkana ati Mawega Company Limited makoretwo magituhe mataro mura ithui tungigitigirira ati we ni wagia na kindu kiria kiagirire twina tukirikiriria tabarira na muthenya wa umuthi no nginya tukorwo na twina mugeni wa mwanya muno ugwitwo Mr. Maimba nake ukorwo agitwira atiriri ni ati uguo Mawega Company Limited makinyukithagia andu ao Mr. Maimba akoretwo ari customer kana ni client kwa Mawega Company Limited egwatire mugunda kuo akaheo my benefits ya tukorwo tukiaria kaingi uhoro wacio guku kwa Mawega Company Limited na tondu Mr. Maimba nake akiri guku ni egukana ni egutwendeta icio kiumburo ono tugukia mbambere nene tukwamba gukwaria na mundu bwana Donga na bwana Jenga nigetha matutaririe muno makiria uria Mawega Company Limited makoretwo magiteithiriria a Kenya kwigwatira na ngundu kana kwigwatira ngundu iria magikorwo mabatarite bwana Donga yes, Mr. Rafael ni tukwetwo tukiaria kaingi uhoro wa kwigwatira kana kugata na kugura no ithwi muno turera andu magure tikugata ni ndathie kugura mugunda ni makinya mari kumaya jagwe ni gutigirira ati ni ndakinya nigetha nduike ati ndahota gwika search wega na nduike ru ona ingithie kuriha gukorwo ndihita na njira ile yagirire thank you Mr. Rafael o hamwe na mwiroreri witu kindu kia mbere o turia tuga kaingi twambirie na uhoro wa kugata na uhoro wa guthie kugura kugata kwe different nene muno tondu hindi iria wathie watwara mbeca ciaku kuri andu aria ringi maragatithia itha ni sako ka ni ki mundu akoragwo akimenya handu haria aragata tondu ni mbeca ciaku hindi iria cigatuika ni ciingiha ni ciakinyanira mukirwo mugundu uyu ringi urendio mbeca ici na mugundu ucio nduramenya ni kurenderio tondu kuragithie na mbeca ciaku haria cigukorwo cikiigana na andu aingi aria mathiaga kugata migunda ungithie umere mundu akuonie kia giake ndangihota gukuonia no akuonie mugundu uyu ni witu na riu mugundu uyu ukiuga ni witu hena different ya kuga kindu giki ni giakwa na kindu giki ni gitu tondu riu hindi ria wiguwa migunda iyo yakugatwo ikoragwo ni mugunda ringi munyitanire muri andu ngiri igiri mugatuika ni mugatite mugundu ucio ni wanyu ugitagwo kihiu mwiri kana ugitagwo ritwa riria ruretwo no gutiri mundu ungihota kuarukitie aige ati haha niho hakwa kiugo riu handu hanu hakoragwo hena different nene muno riu ino itu ithu ni kugatithia tuga ino itu ti yakugatithia uguo ino itu ni kuodia twendagia to twi limited company tugathie tugakunia kindu kiria ukugura na tugakunia kuringana na mbia ciaku na kuria we urenda
Rĩu gũcoka kuma hau ũguo ikinya rĩa mbere nĩgetha ũhote gũkorwo nĩ waingĩra thĩinĩ wa mĩgũnda kana kũrĩa ũngĩkorwo ũgĩthiĩ kũgũra buroti. Kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa tuĩkaga mũndũ ũgwĩtwo Mr. Raphael, nĩ twĩraga mũndũ tũkamwĩra wambe kĩndũ kĩa mbere ũthiĩ wonio buroti ĩrĩa ũrenderio kana mũgũnda ũrĩa ũrenderio. Warĩkia kuonio mũgũnda ũrĩa ũrenderio kana buroti ĩrĩa ũrenderio, ũcoke kĩndũ kĩa mbere wonio location nĩ weno. Ucoke wicokie hau uri o wiki na ndugakorwo wina ihenya ria kuruta mbeca uthie uri andu atiriri mugundo uyu andu aya maranyenderia okwo ni mawega kana kambuni ingiri ni wao uhote kumenya kana mugundo ucio ni wao hindi uroria andu aria mari itura ri aria mehagu gwitura ri utarutete mbeca ciaku ona kanyamuona kamwona nduru ukorwo nduri kindu urutete kuma hau mundu ucio urakwenderia ni gugiuka na mafu na kuonie no ucoke uthie Survey of Kenya uhote guthie wethe mundu uria uikuruketi area akwire kana mugundo uria urendio kana broti uria urenderio kana iri ohagu guo riu kuma hau ni gugicoka gikunengere title na kunengera title uthie thini wa county yanyu gutire kundu gutari kundu gwa gwika search thini wa county cio the 47 kyogu wagithie kuri oguthie ko ni gwa gugika search ni ugithie no gike search hote kumenya atiriri mugundo uyu ndirenderio ri mundu uyu uranyenderia ri niwe mwene kana ni karia nime kyogu ri kuma hagu guo niguo ugucoka ri ugikorwo wina ihinda riega ria kuhota gukurana kana mundu uyu urakwenderia kana niwe na kindu kiu uragura kana ni kihandu hagu urenderio. Asante sana Mr. Raphael. Thank you bwana Jega. Yes. Hicho gyogera iguru wacigo icio o no nyongerere cigo ciganona mbere jire mwiroreri ndakanitikire kwenderio mugunda arerwa ati mugunda niguo kindu kia mbere ni onio location onio beacon inya onio beacon inya mwiroreri iria neno neri ege haha gatagatiri nyo haku niho haku na nigetha handu hau aritia kuonio we wahenda ri we makinya maria ngugweta tha ici na ngutu gutire hindi ngoka guku na njaga gucokera na niwe gakumacokagira todo otorio tukugite bwana Raphael mundu gukobaroni ari he miaka 3 rucoke rutuke rwariruo ni kali aneme na rwathie oguo ri kana mundu kuyo ha musifi ethe bea cia kaicoke ire oguo ri ni ma mundu ngendo ndu wa mutheba to ucio oguo to gutura tucokagira ndeto ici ri wari kia kuonio biko ni cio inya ri ithe ndu wakenda mwiroreri wari kia kwenda handu hau ri itia photocopy ya title wetia photocopy ya title ri thini wa county 47 gutiri handu hatari ki handu hagu kasati thiwe kasati mugundo ucio wari kia gwika sati mugundo ucio wona ni wa mundu ucio kana ni wa kabuni yeo ri coko gure map wari kia kugura map ri thiumenya ka location ni riku umenya ka location ni yo wamenya location ni yo ri na ni wamenya ndo ndo akemenya kabuni ni onyene mugunda ndo akemenya location ni weyo coka ume hau toru mundu wothe na yuge ni director wa kabuni fulani ukurutho ciringi 300 ma 20 uthie wike kabuni yo sachi na wari kia gwika kabuni yo sachi sachi yo ni kume kwire ati director kabuni yo ni ya kabuni yo yajiririe mwako ri ri ni gukiona uhoro wa kabuni ri ku sachi yo ri ugwika kuri ari ni kuma maundu maita maigana maita matatu wa bereri ungikorwo mugunda wi na runi ri ni ukumenya tondu tari mundu agikorwo akombete na mugunda runi na akwenderie ri riu ni tendeithia andu igana toro fegi ne munete besha fegi ne munete besha na bene waite ni walika kumukathia na ni walika kwe ni walika kumune besha uguo mundu angigathia rimwo ni kuri haroni ruru ri fegi ni yagurite mugura mbere ni wehe ni yekwehera we ni waikio ja ni we ni wekathia we ni waikio ja uguo hau mukamba kurwa ka mugunda wina ki ka wina runi kindu ku kingi ni ngoretwo ngimwira na ngucokera ringi mugundo ngikorwo hihi nie ndi mawega ni ndathiite ngaruta mbeca na kabuni ingi ni yathiite karuta mbeca mugundo ucio urehe thina kabuni icio ni ithia igekira kindu gitagwo caveat igatuika mugundo uyu ri ndukagarurwo ndukanagarurwo mundu mawegetoi kana kabuni ingi kitiatia itoi
Rĩu warĩkia gũthiĩ kũrĩa gwĩka sachiri, nĩ ũkũmenya ũhoro ũrĩkũ, nĩ ũkũmenya mũgũnda ũyũ rĩ, to gũkorwo mũndũ ũyũ nĩ arĩte mbeca cia andũ angĩ, rĩu ndandagarũrire mũgũnda, ningĩ arenda na niĩ anyingĩrie kĩũndũ kĩrĩa, anyingĩrĩrie kĩũndũ kĩa mũthemba ũrĩkũ. Rĩu nĩ ũkũmenya mũgũnda ũcio ndũkĩrĩ na kĩ, ndũkĩrĩ na ndeto cia kabieti, akamenya mũgũnda nĩ wa mũndũ ũrĩkũ, wa mũndũ ũcio. Kuma hau wamenya mũndũ ũcio mũgũnda nĩ wa kerĩ, okorwo nĩ mũgũnda wa andũ individual rĩ, ika kibandi kiu search weka kibandi kiu ri kirorwo kana kia mundu uriku kia mundu ucio kirorwo kana kia mundu ucio kia rike kirorwo kia mundu ucio mbeca iyo kuri ha cia mbere ri kuri athirikari to yugite ri cire hago 10% ugwo ne ku okoro ke wanja ne kia ngirima kana matatu ri ukuri hamwe na mugunda ngiri thate wari kia kumuri ha ciringi ngiri thate uingire mugu uingire mugunda wakiingira mugunda ri ni thiku 90 iri ikoro ci agreement thutha wa ngiri wa thiku 90 mwiroreri wakwa na Rafael ri ungera kumenya kindu ni kia u bururi uyu ri iriga wa iriga ni ukuona mwe ni ukuona mwe na mwe ni asansa na bwana ari kiugo wa gweta kia fata muno wari uhoro wa mafu. Niye ni dadi ni dagora mafu wa thirikari na ndoka nayo ngohotati anie kumithoma no kumindeithiriria kumithoma mafu yo ni tuge mafu wale kia gwika atiri oku Survey of Kenya wona matire hagwo goro wale kia kugura mafu ino ri tari uko kuna ido fini kuyele gyogoro muno na ni 420 county isho igene magana maigana ni magana matatu uko nyito haha Survey ya meguku ri kaingi muno guko sabi o acio ri o acio meku ndagura o guko wagura ri angiko nduramenya kurora mafu ri andu acio ni marehagia taru guko taru guko apa country story haga ngiri emwe guko na Nairobi turi haga ngiri igiri mugathie na mundu ucio mugunda mugathie na mundu ucio mugunda ri akarora mafu ya kuonia mugundu uri wa mugunda na be no ri ino ri taitu ino ri ni guo yu riu ni ugukorwo kimenya atiriri mugundu uri andironetio ni ngania ri kana mugundu uri andironetio ni kabuni ngania ri no yu ndonio saviri ni iratwara ni iratwa cia guto kuko kiu nikio gitumikire ne kia mafu tondu nyuma na thina wale ile bwana ndonga ni ndake gura mafu gotati ya nie kumi interpret tondu no igwa riu nie ndi muguri ogwo na ndina kuria farafara goteta kumi interpret mafu yo kadina kau nyuma na kono ithie na mwiro ile tiaitaithe katwerwo tuwe savia kana taki taki uri akihonde digide ari murage kuma kiari ri tiga we tiga savia ri he mundu ungi ungi ndeithiriria ituge kaingi muno ne twiraga survey ni wega muno guthie gukuonia tondu o mundu wothe ni ari ugi na wira wake na riu andu aya waigua magitwa survey ni andu mahotete guthomera makahota gukorwo makimenya migunda kiuguo mundu ucio e survey angihota gukorwo agikuonia ni wega muno tondu ni akwehagiriria maundu maingi muno nginya mabara tondu no gukorwo mwene ringi athiria kiiriga ringi nginya na mugunda wake kiiriga mugunda wi munene na riu mundu ucio gwitwa survey ni ahota gutwitha ya tonya hotaga guthima na ithimo ile ciao askero makahota kumenya biko nino yagire gukorwo wi haha na mugundo uyu wagire gukorwo wi haha kiguo survey ni guo tuge advice yado tumere mahutire survey na survey matihutagirwo besha nyingi oguo Mr. Jenga iga we na ngiri igiri ne guthie na ne gukunuha na kunie mugundo uri urenderio hari uri kiguo na ru undu ungi wika ri ndirabika itari na mabega hindi yo hindi yo ndugake hindi cio ndugake ungigathi kwenderio mugunda eroririe itu no wire mundu uri urakwenderia dukane ndia thiaga gwikire search ona kana thiaga guthuri agathuthuria maundu maria we urenda guthuthuria tondu no wakorwo ringi akenda gukuhingisha na riu we wina rutha wagire gukorwo ugithie we withuthuririe maundu nigetha dagika ya mwisho we itwe rirakorwo ririaku riakuhota kumenya kana ni ukugura kindu giki kana ndukugura kandu gukigura kuringana ugukorwo we wonete kuringana search iria wikite. Thank you very much bwana Ndonga na thank you very much bwana Jenga ni tukoba kuhumuka hanini tugucokereria na bwana Ndonga na Mr. Maiba bwana Maiba kana Kariuki wa Maiba tugukorwo twi nake nake ni umwe wa andu aria managura migunda guku kwa Mawega Company Limited no ngibatara kuhura thimu kwa Mawega ni 0791290830 kana 0791289958 tobe tuhumuke hanini ni tugucokereria.